nĩ kwa Kikuyu podcast. Magistrate wa Makadara Law Court noria wĩrĩgagwo tharĩkĩrwo nĩ OCS ũmwe nĩarĩkirie kũhurũka. Gwathire atĩa, ladies and gentlemen? OCS ũyũ mũtumia wake nĩanyitĩkanĩte na mahĩtia tondũ hena mbeca anyitĩtwo nacio 1.9 million na kũratuĩka atĩrĩrĩ, ici 1.9 million ye aci akwaĩte through njĩra ĩrĩa ĩtabatiĩ. Rĩkana thutha wa magistrate ũyũ gũkua gũkũ nenda-inĩ andũ nĩ marĩtie maũndũ maingĩ mũno. Thĩinĩ wa comment section ona no make nĩ ũrĩa andũ mararia. Mũtumia ũyũ anyitwo na mahĩtia ma kuoya mbeca ici na njĩra ĩrĩa ĩtabatiĩ, nĩ atwarirwo igoti-inĩ. Na atwarwo igoti-inĩ nĩerirwo mũthenya fulani nĩagĩrĩirwo gũthiĩ kũripoti igoti-inĩ, mũthenya fulani nĩagĩrĩirwo gũthiĩ kũripoti igoti-inĩ, no ũgakora mũthenya ũrĩa erirwo athi aripoti igoti-inĩ nda appear before the court maita maigana ũna. Na rĩu mũthenya ũyũ appear before the court niho mathire ye mũtumia mũthuri wake na nĩa OCS makĩhoya magistrate ũyũ cash bail nĩgetha mũtumia wake ndakahingĩrwo. Magistrate akĩima mũtumia ũyũ cash bail, niho OCS ũyũ arakarire akiuma akĩgera atĩ mũrango wa magistrate, agĩũka akĩmũhũra rithathi igĩrĩ pa ĩmwe ya gĩthũri na ĩngĩ. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, kana hingo kĩsa kĩu gĩekĩka, mũthigari ũyũ nĩacokire akĩng'etherwo nĩ thigari ingĩ ciarĩ oku igoti-inĩ thĩinĩ na akĩrĩkia kũragwo on spot. Na thĩinĩ wa gacagaca ĩyo thigari ithatũ nĩciomĩrire na nguraro, magistrate nĩomĩrire, OCS ũyũ agĩkua, na rĩu magistrate ũyũ nĩarĩkia kũhurũka mũthenya wa ũmũthĩ. Gwathirie atĩ igetha maũndũ maya mothe mekĩke, ladies and gentlemen, kũratuĩka atĩrĩrĩ, igetha mũtumia ũyũ mũthitangwo age gũthiĩ igoti-inĩ hingo ĩrĩa erĩtwo nĩ magistrate athiĩ, atĩ mũtumia ũyũ nĩakoretwo mũrwaru mũrimũ wa cancer. Na mũthenya ũcio appeared before the court hingo aimirwo cash bail, atĩ athiĩte na mũtũngi wa oxygen nĩguo atũmagĩra ona igoti-inĩ, mũtũngi wa oxygen. Na nĩkĩo ngwĩciria mahoyaga cash bail. Na gũkonania atĩrĩrĩ, maita marĩa agakwapia before the court nĩ ũndũ wa ndwari ĩno na ĩrĩa ĩkoretwo ĩmũtindĩkĩte. Rĩngĩ mũthenya ũrĩa eragwo kwendekanaga appear before the court akaga nĩ ũndũ wa ndwari ĩno. Na kĩu nĩkĩo kĩronania atĩrĩrĩ, kana andũ magĩcirĩria, nĩkĩo gĩtũmi gĩatũmire OCS ũyũ arakare na agĩthiĩ overreact nĩ ũndũ wa marakara, akĩhũra magistrate rithathi igĩrĩ, nake agĩkauntwo akĩhũrwo rithathi akĩũragwo on spot. Kĩũria nĩ kĩmwe, mũthigari ũyũ nĩ kwenda endete mũtumia wake mũno nĩ tondũ mũtumia wake nĩ mũrwaru na nĩonaga mũtumia wake ũrĩa aracaba, akĩimagine mũtumia wake ahingĩrĩtwo ũrĩa egũcaba, kana nĩkĩ? Nĩ marakara matũmire eke ũguo? Nĩ marakara? Atĩrĩrĩ, mũndũ athi igoti-inĩ, nĩ tuge nĩ mũrwaru, nĩ ahoya cash bail, nĩ abatiĩ kũheo kana ndabatiĩ kũheo? Let's assume we nĩ wathiĩ we mũrwaru, nĩũrani we mũrwaru piũ, cira waku no ũrenderea, hena mahĩtia wekĩte na nĩ woronekania we mũrwaru piũ, no magistrate angĩmenya kana nĩ kwĩrwarithia kana we mũrwaru piũ, nĩ ũbatiĩ kũheo, nĩ tuge we mũrwaru, nĩ ũbatiĩ kũheo cash bail kana ndũbatiĩ kũheo cash bail? Wathiĩ we mũrwaru harĩa nĩ ũbatiĩ kũhingĩrwo kana gũkũringana nĩ mahĩtia marĩkũ wĩkĩte? Tondũ angĩkorwo nĩ mahĩtia maya athitangĩirwo, it's a must kwĩna complainant, it's a must cira ũyũ wapucagwo nĩ hau nĩ complainant, andũ arĩa mbeca moirwo kana mbeca ciao cioirwo nĩ mũtumia ũyũ, maybe there must be a complainant. Kĩũria gĩakwa nĩ kĩu, mũndũ nĩ abatiĩ kũimwo cash bail wathiĩ harĩa wĩ mũrwaru? Bari ngeciria ngona atĩrĩrĩ, the reason nĩ rĩrĩ,
regi gitumi ni tondu ndakoretwo akiapia before the court hingo yo no atirere ningi no age kwapia before the court no utume lawyer waku nituge murwaru muthenya ragirwo kwapia before the court no age guthie utume lawyer kana ndufatio kana hingo yero uthigo tini we ni wagirwo kwapia ndwagirwo gutuma lawyer waku itondo ngikoe murwaru we na wina lawyer I think you're supposed to send your lawyer athi akori present athi uge my client ABCD my client kurathio no ukiona mashina maingi makiendelea mundu othitange tondathiaga wakora lawyer ingi ni atumwo no ne kuringanaga niri no kwena hingo mundu ucio athiaga but sometimes ni ukoraga kwena hingo mundu araga guthie agatuma lawyer wake athie amurugamirire kana guthiaga atia. Ladies and gentlemen, after undu uyu gwikika na matha kome gutangatha guku nenda-ini andu ni maritie muno na andu ni maritie ndeto nyingi muno guku nenda-ini ti gukiega gekikire no ungirora comments iria ci guku nenda-ini onawe no make comments iria cikuo ai hena comments ya kumakania ndikwenda gucikira haha tondu ni undu sensitive ndikwenda gwikira comments icio haha but anyway it is what it is. Ladies and gentlemen, gwiciria andu ni mathomete kana andu ni mathoma 1 2 or 3 no ndu wikagwo kana undu wikikaga igetha andu mathome 1 2 3. Pole sana we family ya magistrate Monica nigukwita bangitwo by the way niguko kia hii na hii na maundu mangi ni marigithagia andu muno. Pole sana ona pia kwa OCS family yao ni pole sana bigari iria ciagurarire pole sana na maundu mangi magikika matikika oro ugo mokaga na lesson gwiciria andu ni me kumithoma goko ni kwa Kikuyu podcast. Andu Ngai maoni manyu ni mariku we urona atia habati guthia atia hagirirwo gukorwo atia kana urona atia. Ladies and gentlemen, anyway it is what it is. Mothe na Ngai na Ngai darutagwo mahitia. Make sure no subscribe then ino channel ino ya Kikuyu podcast uriko ngurehera ndeto urecirira maundu uria marathii na mbere undu wothe kumira ngurehera guku kwa Kikuyu podcast. Thank you. It is what it is. God bless you.